Nĩ ngatho ukanyamukira kuma guku kaunti-ini ya Kiambu kuria tucerete thiini wa nduka ya kwendia indo na uingi na ni ciumia igiri tu kuma bururi wa hingurwo riria yakora twikire riu no Kenya no mahote kuma guthie matekuhingiririo kana gutarirwo mathaa maria megukorwo makiruta wira na koguo tukenda gukorwo tukimenya hihi ni maundu mariku makoretwo magithii na mbere ciumia icio igiri kuma bururi wa hingurwo tukanyitanira na murugamiriri umwe wa nduka ino ya Naivas no ngoria atiriri hihi nĩ harĩ maũndũ macenjetie ciumia icio igĩrĩ kuma bũrũri wa hingũrwo nĩma biacara igathiĩte mũno ĩkĩrũgamaga mathaa tukongerera customers na tukenete muno tondu ona uria andu marathie na mbere guthie gicagi guthie kwi magiru matari na gathina na ki magathie na mbere na kuria muno na magithie ka kindu gitago consumption. Yes, ni kurare na itena ria kindu mwaka umwe na makiria bururi uhingitwo na andu magakorwo manyitiriirwo kana mahingiriirio mathaa matiganite hihi inywe mwita ene matuka manene na mwita onjoria kuri urutani muroire mwinaguo riu mungihota kumutwarithia mbere muhote gutwarithia na mbere na kurutira aria mamuguragira wira nima tondu kuna lessons nyingi muno ihinda riu. One, uria mundu afati gukorwo akigura na items of focus stocking indo no ngina korwo na indo ukite stocks wega muno kuruta wira waku na suppliers ni very important. One of the key things uria mundu arutaga wira na supplier no ngina mundu anyitirire wega fiu staff aku nao tondu kihinda riu uria supportete andu aku wa wira na ki. One of the key lessons yukite ni uria mandu mafatie guteithio na gwika wira na kuruta wira na andu aku tondu ihinda riu marari na on a very hard time turarugumina nao on in fact no one of the business turahira ono gina bonus ni guturugame nao na mwena uyu ungi indo shikaje guthie iguru tukaje kuona containers citire ho indo citiroka no ta Naivas turarugumina na customer itu na tukuga no ngina thogora wituthie na tuikire exactly as a position tuero kogo tugete and we are proud of ourselves that gutire kundu kungi na gutire nduke ngithie uge kwina value urona better than Naivas indo ni cirathie iguru maguta ni mathiete iguru ta Naivas want tukunyitirana na thogora. Second, kwina mudi yo ye Kenya ithu ta Naivas ni responsibility itu guka na kurugamira andu na ku set mudi yo ni gota Naivas twajie program ire igokwaje gukenia andu majie ku enjoy Christmas na season ino iroka ona hindi ria marakinya back to school na ki me hamwe no oguo peke yake tuna offer itu ya offer Christmas kiloko ira twikaga o mwisho wa mwaka haria turoka hau na twajie ku reward customers aitu na promotions nyingi muno tukamahe thogora wa everyday best prices completely and more than that mundu ena ga chance ga kugushida kaundu o muthenya kwina voucher cia 2,000 na kwina na kwina buri no cio more than 1,000 turahiana tugathondeka kamundi kau na turenda kuga tukunyitira andu all the way kuma coast all the way central na Rift na ki tureka a very big national campaign turatumira more than 100 million shillings shigire kuruta wira ucio ni gutukenia customers aitu to create what is called a national mood. Andu marikie gukungwira thiguku ya Christmas gugukorwo na uteti gukorwo uhiuhiti tugi miena yothe ya bururi hari undu uteti ucio gukorwo ukiinganira na biacara. No, we hope na ni guturahoya thirikari itu make sure that as a business community tukorwo na very peaceful environment ya kuruta biacara. Ni thank you muno ni gwitikira kwaraniria na Inooro TV rira ria biacara rikoneka ni riguthi na mbere rikiambatagira na rikiagiraga o muthenya andu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.